akurega regeka Yes. na wire ngai undu itageka ne kwemena kana kumira ota koro ya ngai ya ngoma thini wa muturire wake. Amen. Undu njikaga wa mbere ne kumira ota koro ya ngai iria yuga am fearfully and wonderfully made. Oh yes. So andiko am fearfully and wonderfully made. Gotira makania demo ra yuka demo kuwe demo tunguka demo sheke maundu mothe makoro mekeka kia wega. Amen. He andu tangikinya we mutungu. Nema. He andu tangitengera we mutungu. Yes. He andu tangiinama we na katabi. Mwana nige ya gosu. Amen. Na goko geragia kunywa curo ikombe nya atire getha rutenda na ni amenyo ndiratwarana na muhuko. Okenia. So okenia andu ndukanaikare muturire wa andu tondu ni ukemena na wenyarare no tumi andu makunyarare thini wa muturire waku. Wagirire kwetekera Jefitha aketekera aya ni ario maitu amajita mwana wa mumaraya kugo mamba weta mami mumaraya nigetha macoke majita mumaraya bati oi maisha nimezoea. Yes. Maundu no matatu nimenyerete. Yes. Andu moka gwito ni ngithiaga nja na ngomaga nja tondu kwe customer kora nginya rucini. Kugo muturio majikira ri nimezoea kabisa. Kugo ndigweteka situation yo ejikarire. Ndigweteka situation yo egomere. Ndikweyuraga atirega thume thuti tondu na thimire thuti. Itakire kana kuiye kana kuigo. Bwana apoke siva na myathuri no maraigwa thiko ici. Ene kwa nkoru. Bwana apoke siva sana. Amen. Kugo ri ndikwemena tondu wa mundu uri ndirona. Na kiria andu maremirwo ni gwetiria ni rejection ya andu ari angi. Tondu ni maikaria muturire wa andu. Yani ugeria guikara muturire wa kihenjo. No hata guika no igwira ora twirire. Atu yakaumira na kiria. Na mwiri wa oria. Wa Elizabeth Nyambere. Na kwa Nyambere umira na wa Ndaro na wina kiremba. Ndungihota wa kihenjo. Yes. Ndungihota wa Kennedy. Kennedy ona ndariaga guko ari ana Ikuru. Yes. Mena ravairi mwanake ucio indo nitukwenda kumenya mwathani ngai agocwo. Amen. Hani ndakwira amba wiitikire Jefitha akeetikira undu umwe ege icigo cia Jefitha cingenagia ungithoma hau kienda uria cigo iria Jefitha ugaga Biblia yuga gugiuka kihuhukanio kwi undu ngai athondekanagia maharia watairwo muthenya mwe ngokwira ni njoya my brother ni marathikiriria muthenya mwe ngigera rejection yari nene muno muno to nginya ndoma gwitu ngagera haria wa macaria ngaikoruka konoike ngabatirira njura ngathinya batete uguo ngamira murungaru na nikira nikogoro gutheri. Yes. Na hindio kurite nduru watungana ndora ya turasha ikurasa udi ndaca uri itatumetwo na uthi na ni uthi wa tairi ungituma no ungimetiga bara. Na munyo mwe ndagereire giconoko kiari kinene muno. A shame under disgrace. Yes. And a reproach. Hey de gayarekagiriria ugerere giconoko ine akirete ki. Hey de gayarekaga ugere ruo ine akirete ki. Hey de gayegera tekagiria adwothe makwaririre akirete ki. Andu makoria githio tire njoroge githio tire munyi no ngai ni akirete. Ngai ni akiraga hinde mwe akienda kuthondeka kiundu okimone gethe gocithie. Ngai ndegocithagia na mete ngai ndegocithagia na bara egocithagia na andu ake na kuigocithia na andu ake heka no amagerageria ni agere kugerageria ruo-ini ni akugerageria maithori-ini ni akugerageria kieha-ini oria waru ciake na ngovu iria murumaga na nicio muroraga guku KFC mugetha. Very true. Mumetaga cangi kana ngorofu na mukamicagura no iyo mumenete uguo he process igeragerio na ni process nditu muno. Yes. Yoka yakinya Nairobi ni itiaga gukuwa ni rori oria ngai etekageria urambe witia haha nini agakuhe nyimbo igiro karuta rwimbo ugatwitira guku kagia lieng na whatever no he andu ngai agutegeire haria nigetha guthondeka uria arenda. Oh yes. Na hau no waru enyitagwo hindi irakuagwo na ng'ongo marigiti irakuagwo na rori ikauraurwo he handu ukaga ikokoro ewika na ni ho haha mundu othe ekoraga ha Jefitha ekoraga he andu ngai akurekagiriria onayo othe muinaga nao wanyitwo ni thina magutiga we wika. Yes. Niwe getha karumba kau mauga ati ngumo nao gocira gucokerera indo meita ndungata wanyitwo ni thina gutire ndungata ni ngombo. Yes. Ngombo na ndungata oima ya mwathani. Niguire uria kwahanire atia
Njoroge uria niki muiritu uria marenda kuhikania nake ndakikirio ni murevu Ma. riu hau maragio guo na Ngai akirete ki he andu Ngai akiraga agiguthondekera gitama No, yes. waru ino hindi yarutwo he waru ici ingĩ nĩguo yambagia process ya gwacũhio nĩ kũigwo shape